Nĩ gĩkundi kĩa arĩmi kuma mĩena ĩtiganĩte ya kaunti ya Embu makĩgiginyana na gũteta kumana na kwĩgucia kwa mĩbango ya ũvecani wa bataraica thĩinĩ wa thito ya irio nyũmũ ĩrĩa ĩ mwena wa Manjimbo. Kũringana na arĩmi arĩa maranĩrĩtie na atue nĩ matwĩrĩte mekinyirie thitorĩ ĩno mathaa ma thaa 2 cia iroko na thutha wa mathaa 6 matikoretwo makĩamũkĩra bataraica ona thengia gũkorwo mabingĩte mĩtaratara yonthe ya kũvewa yo. Niĩ I was lucky to be in the system no kumarumbukire na narĩva message yakwa ya Mpesa ndĩvire around 9 am, no nginyagia thaa ino ndiĩmũkinyĩrĩre, na thaa ino nĩ almost 1 kana nĩ past thaa 7 na tũtiakinyĩrĩre nĩ kũvewa fertilizer kuma kĩroko. Andũ arĩa mavete mũnyaka nĩ andũ atano tu. Mateta ma arĩmi aya nĩ matũmire ngavana wa Embu Cecily Mbarire gũtabania cera ya naihenya thitorĩ ĩno, na thutha wa kwaranĩria na arũgamĩrĩri ayo gwa kavinda gwĩtĩkanĩrwo mĩtambo ya ũvecani wa bataraica ĩrũgamwe gwa kavinda. Andu onthe matiritwe the same, gutirakorwo kwi urathiururukia fomu ciake nundu ni mumenyekanu. Kila mtu apatiwe equal chance, sawa sawa. Number two, fertilizer ĩyo tuhakikishe wa mundu wi avo munthi ni auma va na fertilizer yake, na koguo system ĩyo turerwa ni irafail nundu wa network, twauo igwe kando mundu arive fertilizer yake manually, tutumire manual system, magauka gwicuria system ciao tukutwenuka. Nĩguo kũgacĩthĩria ũtungata wa ũvecani wa bataraica, arĩmi nĩ mendekithĩtie ĩtwaragwe vakuvi nao kũvĩtũkĩra thothaiti ciao. Tũngĩvoya tũrĩ arĩmi nĩ tũretũre gũkuhĩ na kũrĩa tũrĩ na ngirigaca, nĩ tũtige kũthiĩ kwandĩka kũrĩa kwa ngirigaca ava thĩinĩ wa gũkũ gwa silos nĩ kũvecanwo wabici ĩmwe mũndũ wa ngirigaca ũkĩava. Year on year out tuturagira wira urona wiaba korwo kungĩhotekana waria na the top brass baria bataraica ĩno ĩkakũhota gũkorwo gwĩ ũndũ ĩngĩkahotaga yakinya gũkũ Embu ĩkathiĩ mashinani mafactory. Basi ũguo nĩguo nkugaga. Rita rĩrĩa mbere kaunti ya Embu yamũkĩra mũigana wa ngunia 1,200 cia fertilizer, gũkũ mũrigo wa kaĩrĩ ũgĩtanywa gũkinywo mũthenya wa rũciũ. Chini na yeye tumekubaliana vile tuta improve hiyo service, na kuanzia sasa kufikia jioni na mtaona mabadiliko. Number two, twetĩkanĩria rũciũ ofisi yetu ya kilimo, Ministry of Agriculture ya county, nĩ magauka mekare nthĩ na manager nigetha tubange ũrĩa tũkũnyũrũkia fertilizer ĩyo vakuvi na mũrĩmi. Vandore va Kameme TV nĩ kaunti ya Embu, Niambeta Dennis Fundi.